Kwiragwo wathe ti wonje na niguo gwikira uge umukonde tugathiririke imwe kwa imwe nginyagia ituraini ria Kayole guku Nairobi kuria turacemania na gikungu wa Macharia uria andu aingi guku mamwita Anko. Kanitha-ini wa Jesus Healing Christian Church nikuo turakorana na gikungu uria wina wathe wa kugurwo na ritho rimwe thina uria arauga agire hindi iria aciarirwo. Ona thengia gukorwo na wathe uyu gikungu niwe urahura keyboard kanitha-ini uyu kuria arumiri maronekana magikenio ni taranda yake. Thutha wa mitha guthira kanitha-ini uyu tukierekera gwake mucii kuria arehumba nguo ingi ya mwanya ya kurekondi nyimbo cia aini matiganite nyumba-ini ino yake ya rumo imwe ario studio yake. No ndui no nginya ndwarane na kerea ere Haha agatutariria kiria kiamuguciriirie kwambĩrĩria wĩra ũyũ ona thengia gukorwo wĩra ũyũ ni ũbataraga mbeca nyingĩ nĩguo mũndũ o wothe awambĩrĩrie. Ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa no ngĩkorwo ndirĩ na mũndũ ũngĩ ni support, so nĩ ndakoragwo ngĩthiĩ studio ngĩrorera ũrĩa producer mareka, rĩmwe ngekora nĩ ndĩrahutia macini ciao deliberately o nĩguo ngore nĩ ndathũkia handũ nyone ũrĩa gũthondekana nĩ ũndũ ũcio ngorwo thĩinĩ wakwa, yani ngore nĩ ndĩrathoma ũndũ ũcio. Gikungu ahotire kwambĩrĩria kumana na kĩgĩna kĩnini kĩrĩa amũkagĩra kuma kanitha-inĩ rĩrĩa arĩkia kũhũra piano, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũtungatĩri Benjamin Njuguna. Na rĩrĩa ndonire mwanake ũcio nĩndamwendire na ndũraga ndĩmũrathagĩra ndĩmwĩraga Ngai nĩ arĩgũteithia. Ũguo kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kana gũkũ support kũrĩa ndĩmasapotaga nĩ kũmera no kũhotekeke, na ũmona no kũhotekeke makaigua nĩ agatandũ arĩa angĩ. Gikungu nĩ aratarĩria nyimbo iria hotete kũrekondi kuma hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ na kĩrĩa kĩmũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere ona thengia ya sector ĩno gũkorwo na ũcindani mũnene kuma kũrĩ andũ a kambuni iria cirũgamĩtie wega kĩmbeca. Sina uwezo kununua, unaona hata tile na stand niko improvise no ngeka mathabu ndingĩenda kũbandenia andũ no ũndũ ũcio, because I believe in one thing, hatirĩ kĩndũ kĩega ta kĩndũ ũrĩhire thogora. Na tondũ gũtirĩ kĩega kiumaga hega, Gikungu nĩ atũnganĩte na mathĩna kĩondo rita mamwe mamo arĩ ta kũnyararwo kumana na gĩkĩro kĩa macini iria ahũthagĩra kũrutĩra andũ nyimbo. Nĩ kora ndũmĩtĩkĩtie na kĩrĩa marona nwanyita rĩu harĩ mũndũ ũgũka amba arora macini iria ciĩho rĩ akarigwo harĩ kĩndũ kĩngiuma haha nwanyita, so nĩ ngĩaga nĩ ihinda rĩngĩ iritũ rĩa kũma convince, but no nguga ũndũ wothe rĩ wambagia na humble beginning, so I know this is not my end but this is my beginning. Na tũrĩ o gũkũ studio-inĩ gwake tũgacemania na Jane Maina ũrĩa nake no mũini na kĩrĩa kĩmũrehete gũkũ nĩ kũrekondi rwĩmbo rwake rwerũ. tiritara mbere kana rwĩmbo rwa mbere nĩ anirekondeire volume 2 rũrũ mwangorereria nĩ volume 3 na ciothe nĩ ciumaga wega biũ na andũ magace appreciate, nĩcekenagia andũ aingĩ mũno. Thutha wa gũteretanga nake agatwĩra kĩrĩa kĩmũgucĩrĩirie kũrekondera nyimbo ciake studio-inĩ ĩno. Akĩruta wĩra wake nĩ erutanagĩria biũ agakũrutĩra kĩndũ kĩega, rĩngĩ no wĩkĩre kiugo kĩũru thĩinĩ wa rwĩmbo rwaku yani gĩtarafix, lakini agokaga kwĩra ikira gĩkĩ kĩa Bible ĩko yani nĩ aninĩchĩte biũ kuma tondũ twarutanirie nake ngĩambĩrĩria kũina that was 2015. Na tũgĩtigana na Anko tũkenda kũmenya kĩoneki gĩake matukũ-inĩ mokĩte. Nĩ ndĩrehoka Ngai mĩaka ĩngĩ ĩgoka rĩ nĩ ngũkorwo thiĩte mbere, nĩ gũkorwo at least ndĩna studio nene ĩrahota ku accommodate both music and video editing na ngorwo ndĩ handũ hanene gũkĩra haha ndĩ. Ona thengia yake gũkorwo akĩruta wĩra ũyũ Gikungu onake no mũini wa nyimbo cia kũgoca Ngai iria erekondeire we mwene. Cimenye Jehova Ngai nĩakũririkanĩte. Wĩragwo mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia na nĩkĩo Peter wa keyboard kana Anko erutagĩra mawĩra make ategũthiĩ kũhoya barabara-inĩ na haha nĩho ethagĩra ũboco wake wa o mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.